Uini wa mutigaire Joseph Kamaru ukoretwo kiguciriria munini na munene kuumana na ciugo cia mautaro iria ikoragwo nyimbo-ini ici. Tondu ni akwara kwire wega wake na inyue mwiuragie mugatu wake na inyue mwiuragie mugatu wake. Ginyagia gukua gwake Kamaru ndaronekanaga kunoga kuruta wira wake wa uini undu uria uratumite aheo ritwa ria muthamaki wa ngogoyo. Tondu gioke wone muhiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itune njwiri uria watumire mbutwo wira. Alita njira ya kuonania wendo wake uria arari naguo uini-ini mwiri wake wagererio gatagati ka ngita inyititwo ni aini aria marakoretwo hamwe nake thabari-ini ya uini. Mutigaire Kamaru arari na nyimbo makiria ma 2,000 iria na tuga na uini-ini wake ndari na uiru kuona aini ingi aria mari gatu bururi-ini manyitirwo guoko ni Kamaru. Nyimbo cia Kamaru irari cia undire, mautaro, wendo ona gutia bururi. Na nikio ingi handu ha gucakaya moete ikinya ria gukungwira Kamaru ona kiheo kiria arari nakio. Njukite ngiuragiriria ikwa nyina wa gathoni. Kairetu kairuga ceke na njwiri ta ya borana. Umwe wa maundu maria thirikari iraneire gwika ari gwaka handu ha kuiga nyimbo ta ici cia Kamaru ona ingi iria iri na mautaro ma undire wa agikuyu niguo ikaguna njiarwa na njiarwa. Biggest disaster would be to bury the 1,000 hits full of advices with Joseph Kamaru today. Taketi pamoja nanyi mutueleze yale ambaye tunaweza kuwasaidia ndio jina ya Kamaru isififie na tuendelee pamoja. Kamaru atiga ithenya inene bururi-ini wa agikuyu ithenya riria gutoikaine kana kuri ungi ukwiyumiria ariyurie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.